Na tugithiaga na mbere na kwirorera metha ya Kagoni mwiroreri tucokerie ngatho kambuni iria tunyitite guoko kambuni ya Optiven Limited aya ni endia a migunda hihi mwiroreri riria gwiciria uhoro wa kuria ungienda kuigithia ri Malindi ni yukaga meciria-ini maku na ako ni yukaga meciria-ini maku ri I would really want to recommend to you project itagwo Joy Lovers Malindi turari uhoro wa only 5 minutes from Malindi International Airport. Project ino iri thiini wa taoni ya Malindi, thiini wa mwena uria tungiuga niguo the Muthaiga of Malindi. Akoro ni uiguaga kana akoro wanacera mukawa wa Billionaires Resort. Project ino ikuhaniririe muno na hau. We are talking of about 5 minutes from the beach, about 5 or 6 minutes kumahari golf course ya Malindi na ni haria project yenu eriri already hari na mukawa ugi a high end hotel, what we would call a 5-star hotel. Niho project yenu iriganite iciite ruthingo na mukawa ucio ugo mwirorerire ni handu very prime ungiaka your own holiday home. Na holiday home ino niyo tugaga atiriri when you're not there you convert it into Airbnb umekomborithie ikuanire besha kana your retirement home kana you simply build Airbnbs iria cire kurehagira besha tondu tauni ya Malindi ni tuinicera wo muno ni agendi akuma mabũrũri matiganite thiini wa thi. We are talking of Airbnb high-end kuria mwena wa Malindi. They are fetching between 50 to 70k per night. Imagine mwiroreri per night. Ni undu wohoro makiria ri wigi project ino ri ukuhura thimu ino tukwandikire ha screen-ini yaku ya Optiven 0790 300 300. Na mwiroreri turio hauriri kana tuthiete na mbere na gukuringiriria ati ndukareke kea giaku giikare o uguo aido wagura itikira guki develop na nitugite na developer uri urakwira atiriri akondu na besha ciothe don't worry cia gwaka arakwira tu raise 30% of the money needed na kiaga ku finance 70% isiri mukaiguithaniria kahora uria mu ugukorwo ukiriha. Developer uyu etagwo Promito na ni undu wohoro makiria ri namba ya Promito iri house screen-ini yaku umahurire for all the questions you may have and na uhingure construction account nigetha ukiambiririe rugendo rwa gutuma plot yaku ndigaikare idle. Kirikiriria mwiroreri mundu gwitu Kagoni ni aragwitira thabari kuria mwena wa Mombatha. Thabari ino igakorera ikiambiriria tariki 29 nginyagia tariki 2 wa June, 29th May up to 2nd of June. Turamita Madaraka edition in Mombasa. Utagakorwo na mweke wa gucera na ithio kura bũrũri-inĩ wa Dubai. Don't worry, let's meet in Mombasa. Ni thabari ya thiku 4 3 nights 4 days. Tugakorwo tugithie na ndege ya KQ na tugakorwo tugiikara in a 5-star hotel. Package ino irugamirire marihi ma ndege, ikarugamirira marihi ma mukawa, irio ciothe irio kuria kuu kiroko thaa 7 hwaini and even snacking ni kiritwo thiini wa package ino and even drinks both alcoholic and non-alcoholic cire thiini wa package ino. Kwa hivyo ni kujivinjari kabisa twathie kuria mwena wa Mombasa na tunyitanire na kambuni ya Bountiful Safaris. The slots are very limited. Koguo mwiroreri itekera gutengera na kubook slot yaku thaici. Thabari ino irambiriria na about 58,990 per person sharing na rates icio ingi cia single traveler child rate nitoguo gwikirire screen-ini yaku. Koguo mwiroreri grab this chance right now. Wetinda ukijira Monica ndirenda gukumeet. Let us meet in Mombasa tariki 29 May nginyagia tariki 2 June. Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni na ino ni tabarira ya Why Are You Single. Turathi na mbere na kuigwa rugano rwa mundu gwitwo Mary Wanjiru. Na Mary Wanjiru is a single mother of 5 na okite gucokia kiuria giki turagia kia Why Are You Single. Ni uraiguire ithiniko kiria kana all the struggles she has had as a single mother, uria twana tutu tuothe tukite. Ndiraiguire
Ndikana nĩ kĩengei ũrauga ũgĩthi gwethera kana ka mbere ri wĩkoraga nĩ JJ wĩkoraga nĩ wagĩa kangĩ ũgĩthi gwethera ka kerĩ ri ũkagĩa gatatũ na haya na mwĩroreri rũgano akorwo nete part 1 ya rũgano rũrũ nĩ ngwĩkĩrĩire thĩinĩ wa comment section nĩ ngwĩkĩrĩire link ya part 1 na comment ĩyo nĩ pinned nĩgetha noyo ya mbere ũkuona. So njĩtĩkĩria tũthi na mbere na rũgano rwa Mary na Mary rĩ nĩ watwĩra nĩ wathi Saudi nĩ tũratigĩrĩire nĩ wathi Saudi na wathũkũma wora kũrĩa wandĩkĩtwo na mamu wanyu nĩ wakwĩra 2013 na wĩna twana tuna watigire gũkũ karĩa nĩ kaumire Embu gagĩũka mũciĩ kana gatũraga Embu rĩrĩ wĩ Saudi. Hĩndĩ ĩyo ndĩ njarĩ ndona namba ya mũirĩtu ũcio ikaraga nakwa agĩmwĩtaga tata na mami haha nĩ ahurũkĩte koguo nĩ ndekire rĩu haha ndĩ na mbia tondũ mũcara ũrĩa ndĩraheo nĩ ngũhota nginya kũgaya na nĩ ndahotire gũkakinyĩra nĩ twaragia nako na ngaigua nĩ kagarũrĩre rũrĩmĩ karagia Kĩembu gaikaraga na sister ya Beria mwatũraga nayo Majengo Kayore nĩ twaragia nako ngĩhappen gũtũma bagi ĩna nguo ciako na bro driver ikĩtie ho na twaite muguo moke magayane na oke specifically akĩgeithagia yangi ũguo oke gũkũ oke papacĩrĩ Gĩthũngũri ageithia yangi na ageithie guka na nĩ mokire ona nĩ moyaine tondũ nyinyi rĩ nĩ kamoi ko nĩ kamoi ũnyinyi na tũkĩaria rĩ nĩ kanjĩraga nĩ njũĩ Kamau witũ nĩ njũĩ bra witũ nĩ njũĩ ũguo koguo nĩ ndonire nĩ aranyita kamũria niĩ njĩtagwo atĩ gakĩnjĩta rĩtwa ngĩona gatitĩte memory koguo ngĩona harĩa ikorĩro-inĩ rĩ nĩ anyitire tũmaũndũ ona okorwo nĩ acokire agĩthama nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩire ho na ũyũ maikaraga nake sister ya ũcio warĩ mbĩ yaku rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũraria nĩ twaragia na nĩwe ndatũmagĩra mbeca nake ndanjĩra nĩ ahikire na ahikaga gũthiĩ na kana gaka anjĩraga nĩ athiaga nako na agaikara gwa cũwe kwa mamu wao tondũ rĩu arĩa moĩ nĩ ka mũrũ wa nyina wao nake rĩrĩa gathire kũu mũrũ wa nyina nĩ oigire gatikanoime kũu nako kana nĩ kamũregaga tondũ nĩ agakunyaga omĩrĩ hĩndĩ ciothe no nginya ũthondeke ũrata na mwana nĩgetha gwĩtĩkĩre koguo rĩrĩa athiĩ kũrĩ kwate gũkarora rĩ na ikara Nairobi na ndakamenyerete rĩ agakunya na wacirĩkia agakunyire nĩ ithako rĩrĩa twana kana nĩ kaga gũthaka no tondũ nĩ active no karĩthaka gakana ta karamũrĩra no njikarĩte ũguo ndĩ Saudi nĩ ndeciririe atĩrĩrĩ tondũ Ngai we nĩwe ũtũragia ndũrĩ na hakiri ciakwa iranjĩra ciana ici nĩ ngwenda gũciona na ndĩcione na maitho tondũ ũyũ mũkũrũ ndamũgũrĩire thimũ ũndũ nĩ twaragia aya angĩ ndiaragi nao nĩ kũheo limit guka nĩ mũtabu mũraria thimũ mũno gakitwa mũndũ agĩtunywo koguo ndĩaria ona ũrĩa arenda kũnjĩra ndĩnjĩra no ũyũ mũnene nĩ ekũnjĩra na ngamũra 1 2 3 tũgwĩka ũũ no hakiri ciakwa ikanjũria atĩrĩrĩ tondũ ndatũmire mbeca twakĩrwo mũciĩ rĩ nĩ wakirwo ngaigua gũtirĩ ngagĩkira tondũ ũgũkĩũria mũthee mũria atĩa nĩ gwake na we wĩ mwana wake na mbeca nĩ ciake tondũ akĩmũtũmĩra rĩti ciake koguo niĩ nĩ ndakirire na ngĩhĩra Ngai mũthenya ũmwe ahe ũndũ ngĩtũma na Bible gũkũ Kenya na cuka na raini pinless raini ngĩmĩkĩra mbeca ũndũ ndamagaĩra ciao ngatigwo na ciakwa Bible ngathoma nĩgetha ndirikanage Ngai arĩ okuo na ndatiganagĩria mũndũ ona okorwo mami ndikamũkora rĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wakirika mũtwe-inĩ ndamũragia kaburi keha makanjĩra ona gũkarenda gũgatharia magakĩhe ũhoro wa atumia marokaga no matiamahĩtatinire koguo niĩ nĩ ndabaitaga na atĩrĩrĩ baba niĩ mũtumia angĩgoka gũkũ rĩ niĩ ndigagua ngenete ũngĩ wa baba wanyu rĩ tondũ ndagũrĩte mami ndamũgũrĩte no batiĩ tũiguithanie no nginya tũiguithanie ũgwĩka atĩa rĩu ngĩra Ngai andeithie ae mũndũ wokaire twambe tũrũgame wanini tũgĩthũngũri. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast.
A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Na riu wera baba wanyu ndukanenda gukora mutumia guku ni agukwira undu ndanjirire ndikumukora ni ndamuri atiri kurigana ni uria njui na uria ndeciririe na haki ciakwa tondu na my brother hi ndehota kumwira kana ndoi enda kumwakira ndagake mbere amwakire ona na thutha na kukienda ti haha ona kukienda no horo coke ni noguo kakigwa interaction na ciana ti njuru but ni makwazikaga atiriri mam tutire iratu mam tutire nguo ko nda hape na kugura drum na bagi ngekira nguo ciakwa drum to ni mari hingura ngekira indo ciao cio gatuma igoka na mweri umwe igakinya makagira kwa ndege magoka nacio excitement yo kimahe kumenya kugo no ciuke na njire ngi ngigwa ni ma appreciate hindi mo ni ndikana twa hijakirwo ni mikora twi Saudi utuko twiki tuthiite bathi etago bathi de pati tugipati utuko gatagati murango wa thine thigari iguru ni mikora ndari umwe victim gitunywa thimu ciakwa ndari na thimu inya ikiura ciothe nderiraga kabaingi atumite Kenya igikare kana ko karia kebure toragia nako ngagatumira mbia coco wa wake happen ni arwara akiguthore gitingi kia irigu haha Njohero na agikoma gembu thibitari ngimurihira nani ngiuga ira wa Ngai ri ndwaga kurutwo nake ni akurera mwana na ngikira ngikira ngira Ngai tondu niu ni 2014 niu ni ndarega wira ni ndagia na atumia ingi aya madams ma Saudi ni marenda iritu tani mairitu ahoreri mekuruta wira mundu uyu athi wira kogo ni ndathia ngetha muiritu ngamutwara na 250 ngari ha ngari kogo ndaheo magana maigana matatu ma Saudi riyal 50 ngane ngari mere ma 50 ni makwa ngiona ndirathukuma mbeca nyingi ukiria nyandikitwo mwisho wa mweri ngiona ucio ni wira uria ndirutaga no ucio ni wira ndarutire riu ndari na Nissan na limousine igiri imwe ni ya guthikuria ndirenda limousine yaku yakwa ya uko mundu ngamura we ndikuhea wira ko ndamuhuria agakore hau no rio ngi ngamura ndirenda tuthi tukuna tariu hari umwe wandu ari ngigura thimu ndiatuire nayo rari nene muno yari thaka yari Huawei cia China yari njega muno iyo yacokia guka guthuka ndathie Dubai ugu riria ndaikarire ugu ndakire ngira Ngai ko tangirire muthenya umwe ngainuka toru ndiacemenya thigari ngacia ndenda kuinuka makanja wecoka wira nduri maratathi wira na we na handu haiku dipotira kwira coka wira mangikorora mone we innocent ire kana uria marakuria andu atinda ukiura mina indurora ni makwiraga umwe akinjira atiriri Mariam ala shufi inti kuryom min tariki esfi mushkila gamra na eboga yamshi birad urakwira atia tutinanyita iwe Mariam majita Mariam tugudia agikuna farafara hindi ciothe farafara ngamya ndenda kuinuka ni birad ni Kenya birad ni kwanyu bururi wanyu birad makaje bethi wira shuguri ni wira shuguri ni tigithweri thie wira muhe mundu okire ari mu Kenya mundurume akijania arenda kuinuka neguthie na njohi nyitithie na akinyitwo kwa jathi riu haria maikaraga tondu na njohi ri akinyitwo ndaranyua but enayo amona agetua ni aranyua akinyitwo bagire ndari nayo niwe ndamutumire ndina ku agiuka akiyira guku na gitigakira ciana ciakwa na baba guku ndisa wi sawa riu matiakigena wira riu ni ndira baba ati ni baba munye ya gutua guka ni ndigukura ngokari no ni nguka no kaigwa ndiguka either nyitwo tondu kana nditware na gwitwara ni ngure ihinda inene muno ni wayo wigua maiga sakaka kuri gwitagwo deportation center ni undu ndege ciana guku ciguru ri ni maikaraga no ngikona atari na afya njega ri no guthia mahinda tondu matingi kuinukia wi murwaru riu he muiritu wangindaga ni hapete gukorwo ena thina wa githuri tari anemia akwirire atigitie thiku igiri uguo aingire ndege inuke agikua no ntwamugete kumuteithia na thibitari akaga gututhikiriria tondu ndege wingiraga ukoretwo ati utigite hani ukorwo wi sawa no ndungingira ati wi hari mahututi wi murwaru wi athire hari mahututi akwire uguo riu ni njikarite uguo ngithama kundu ndaikara gwetagwo ni nguririkana ritwa handu hari Mr. Shabiradi
Hari hetanagio na thibitari yo twathiaga. Ngithi kundu kungi gwetagwo Jaradia. Kuria ndathire ndacemania ire tumendagi njohi na nie ndiamenyaga. Koguo ngitora mwiritu yange gicoka kuinuka ri gugikia ri ici thigari igitukua. No nie tondu gwakwa ni hingite na ndaika hingite ri ni ndona kanyamũ kararura haha thi na ngaigua makiurania fia had kagia kana green kwina mundu kagia kana red gutiri ukara kana green ndirakona uria karacera na ni hindi uthiginete riu haha ndina nda ya thikũ igĩrĩ no ndiranyita ndaya mako Saudi da ngeikarĩtie 2014 13 ri na riu 2015 ri no ngiaga mchumba. Wena mchumba? Nilipata mchumba na huko nikaona sita deal na Africans. Ukiogea juu hata wananisumbua. Ndio niachia watoto wanaenda. Sasa nikapatana na Pakistani. Mweshi. Wewe wakumba. Wewe anakoja hiyo na connection na kuwa kingora. Maundu itari ndaria ndigire ngumaria tondu kana gaka rero ni ndendirie nikathumburia hakiri cia kwa muno. Maundu ndenda kweli no ni ngwaria. Mbotige. Kwani uniokwaria. Niongei nikotoke. Kalinisumbua sana. Watu wetu wananiambia nimeuza mtoto kweli. Aje. Ndiri. Mbotige. Nitucoke haria Saudi uraikara Misi nini? Mr. Shvabirad. Ni wombirwo. Yes. Ni Mupakistani. I have a guy, a good guy. Caring. Mwedaniro. Caring, any. Mwasemani. Na ti mitandao. Huyu mundu agokaga kwira ndeheirwo na mbere yaku ni fulani. Na witagwo ng'ania. Okay, yuke. Ndui ndeguka na maguru. Ena ngari yake. Ni mundu wa mu connect. Turia mwikaga gugu ndigwa kwina matchmaker. Tugagicamania. Tukaria. Na agatuika bestie njega muno. And he's a caring man. Tita African. Agiuka egukoria twarikanira ndegwikira nguo icio cia ndegwikira witheramu eguka gwakwa. Ti gwake ni ndiguthi gwake tondu gwake kwina andu aingi. Guthi eguka gwakwa. Na riu ni mwanake. Ni mwanake. Ona ndari ahikania. Nie ni ndiki undu kiu gya uko ndienda horo wa mundu na mutimia atithia kihendeto cia gwake. I think I have that tendency ndiendaga. Riu nake ni mwanake na ni arenda nake rira riinuka ri athia kahikanie. Riu ri o ti ndugwikarikirira na kuhikania. Asa ni ndaki no horo nake na ni akainuka kwona nyinyuke. Na wewe inuke. Riu hagacagaceni no ni ku ni Pakistan. Inyuothe mukite ukwira. Ithu twi foreigners. Kuko twacamania. Riu ona ndara profile yake ngona hegua ekagira na ni magona mundu no uri ungimwira ikare no guo muguikara. Riu nie ni amenyire ni ndagia nda no ndamenyire ndacokire ngithiku. Ni wagia. Kuko weri anyitirwo mbere yakwa. Kuko thimu yake niyo yahuthirwo gutu trace. Niguo ndeciragia. Anyitwo niki? Anyitwo ni mundu wa muneana na kuwa ati ni arendia ni aranywa ashish. Ashish ni ta fagi. Kuria koragwo ethitwe kahana ta mai ma ng'ombe ukirora kara. No we ni matukanagia na filter cia thigara. Riu nie ni okaga o hwaini kana ria yenda guka magana maigana 5. Riu icio nie ti ciakwa cia gutinda nge nice. O ni auku ni 5. We ahinga wira wake magana maigana 5. Koguo nie muthenya wa ndanyitirwo akoretwo ka na agathie utigira 5. na ni ndakoretwo ndathama kuria ndaikaraga. Koguo thiko 3 ni twanyitwo turi iritu 5 na mundu umwe na ndenda no ndiramenya. O ndiramenya wenda. Ndiramenya. Ni ramithire kumenyera prison ndinada. Ni mwanyitwo. Twanyitwo twagikwo check up twekwatea twagigirio prison wingiraga wi ndithi. Atiriri tuhuma za kushikwa zilikuwa gani? Tuhuma unajua ni nini? Sasa wako ile msako. Wanaelekea Ramadhan. Ile msako ya kusanya foreigners. Yani andu aria maroneka mena ni irigarity, mena irigarity. Ugitwaraga makarega gutwara. Makindegire ngugika atia? Riu haha ni kiundu kia Ngai gia giuka. Gioka wanyitirwo. Ni gwajira igwe mathukia murango wakwa makaigwa kwina safi. Na makaiga fear had kuna mundu. Na mena ka sensor. Hare ni kaina naro marendi na ngiri no ni ndirakona. Na ndi na cumba 3 hacia mai mareciria atiriri ni njohi ndiranywa nikio ndirathigi. Urathigina. Maingira to ndamahingurire ngimira fie. Akinjira mafi mushkira. Gutire thina. Ngikimara mure makijae bis. Yo ria ndokeria nyuma toro. Na nio manjukiria.
Riu aya angi moetwo handu ni ndiramenya ni thigari no ni ndireciriri kuringana uria mararia ni thigari iria nene citagwo mitawa agitukua ni nderuru njikire nguo ebis ikira nguo ndigo ikira na ngekira mbaya na ngekira gataraha bagi ciakwa macirora ari makona hari iri magakua makoya thimu ciakwa magekira ciothe hau thiine wa thimu ithatu iria nene ndatigirwo ni mwele yari njeru na ni ndagorirwo ni kadi ino ndimitwara iyo ngukwiraga ya Huawei Muchina iyo ni ndokire nayo na twathima ndari na ciringi 10,000 cash Saudi Riyal iria ndaigite ati in case of na yo ria ni orire na kadi iria ndareheirwo kugo yari na mbeca tondo onaga ndoka guku ndahota guka tuhingicane na muthee riu ndathi haria medical ri ukiingira prison no nginya wikwo medical na wikwo kila kitu nigetha wingire otoria ungiraga ndege kana wi clear maikora ndina nda manjanga muri ati ana fi hamel la garega ndatwarwo macini-inĩ rĩu ngĩonio keka dot we nada uhono ndetikirio no ria ndirathima makĩnima otinditaga ndohirwo thikũ ithatu no process yako ya kuinuka ri igutikimia rieta itandatu tondu ni aingi mainuka na tonie na mabũrũri-inĩ maingĩ ni ndambitirwo kwandĩkĩra mũthigari wa njera uria senior marua ma Kiarabu areke nyinuke nigetha niona haria ngarwarira gwitu akijita kadu akijamini ni kuinuka no ndege yaku haria tukukugatira ni mweri-inĩ wa 9 November na hau na mukairigana mwigana muri tu ria mukire nake omwe no ngi block ingi koguo thie uhorere uturaga guku detention ni to ni kurandakari ni riri ni ndi andu aria matoi guikara handu hamwe ndina mbia yes ndiwe kana marire mbia makenina na nditumaga ndiga ndanyitirwo maragia nau na ni mieri igana riu ndanyitwo mweri-inĩ wa 5 2015 kindu mweri-inĩ wa 3 hau ndoka November o 2015 iyo ni hakuhi mieri igana o haria nderitwo we hakuhi kugia mwana ngurera kana kuu nie na ngathi kliniki riu kira kiangiaga waciarĩire kuu aca kira kiangiaga ni riri gutiri na thayo ni magomire ni maruire ni mekire maundu riu we ndurenda maundu maingi urenda thayo thigari ni ciukire iria cia red barret ingi cia black nie tondu makiuga ndi murwaru tondu no manjugagira ri ni ndi kaviva keho makaiga ndi murwaru ngaikara handu free ko ni ndi manengereri mai akone Ethiopians makanjiria military era mudiri haria turi arwaru na ti kurwara marendo freedom yaku mahaha jabroko-ini itonye njururia mundu ni karumwa ndaigitwo ni kandu akuru mundu tondi murwaru ukurora gwakwa ni tondi nada uwo ndeigwa nginya ndeigwa ndi munogu ni guikara handu hamwe no bahati njega Ngai ni atuteithirie ngigiuka ndokire muthenya thaa 4 ndari Kenya ndiaririe ndakinya Nairobi haha Ken Komuri mbeca ciaku ni wacikorire 10,000 ona moire maya makiandikaga ndina kwira hau uria makunyita na magwika medical indo ciaku nginya sim card marutanagia kila kitu makiandikaga na ikohanio handu hamwe na mbia ciaku ikaigwo hamwe o uguo noguo ciari tiga cia ticket no cio marutire ria ndamerire nacio cia mushara twaheo mushara ku detention 150 o muthenya uguo ndarire cia mieri 3 ngigirwo uguo cia mieri 3 nicio ndokire ngiuka nacio town ngithi ngigura sim card njeru ngikira thimu-ini ndainya icio ndaima airport ngihurira baba ngimwa ni ndoka akirigwo ati ndetikagi maisani njira mari kiharo bakomete meteire mucemanio wa ndiri wa iria to ni endagiria hindi iyo ambire guikara gwa kimoto thinuke tukathondeke muci mani tutirathi guthondeka reke oke one ni ukwionera ndoka kiundu matekwirigirire ni to ndatura ndimwiraga baba ni ngoka no ndiwe ngoka atia ndiwe ngoka ri ti atia ngoka ri uguo ndiuyo nani unguka atia to ndirona ndathi kuria deportation I will stay kogo kaba gwera gwa thirikari tondu ni guthi na pace njega no nani tondu gitonga giakwa ni kia report ni ndorire na ni ndorire passport ngituma Kenya gikara Kenya na ni ngikara guku ni ahurire broko tondu atumire passport iyo kaguikara guku nayo gitigwo Saudi nake ndi ajethaga na njira ciake no ndakinyonaga riu muthenya ndanyitirwo tigwa kimenyire ni ndanyitwo riu no nginya heo update no watumite nyigire ku ndoka ri wina nda ndina nda riu hana baba randora uguo akona atiriri uyu ni kuhuru gutunguha nioka ni gutunguha riu ndakindora muthenya uguo akona nguria njikagira riu arona ni gutunguha we akiona
Ndaraririti. Ndiũĩ kana nĩarirĩtaga ndũĩ no airirĩti na akire. Agĩkorwo rĩa mbere nĩwe wa detectire rĩ. Angĩkorwo ũrĩa njũĩ nĩanjũĩ rĩ. Arabu rĩu ciana ciakwa ndamũragia atĩrĩ haha. Rĩu mwathi na kũu mũigua andũ makĩaria tondũ andũ nĩ mararia rĩ. Mũigua makiuga atĩa? Makanjĩra mũndũ nĩahĩnjio nĩ make. O mũndũ kwanja mũndũ ũranjia ndeto ciaku mamu na niĩ ndanjũĩ wega. Ngũtiga hau akĩaria ngathiĩ. Rĩu ti mũkũrũ tondũ nĩarakĩigua huho tondũ rwenda gĩikaraga gũkũ. Gaka kairĩtu gaka mũrarĩ nako rĩ. Kau bado no kanini. Ndakorire karemete. Kahana ngũkũma. Haha thutha wa nyũmba harĩ gacĩra. Nĩkanĩtũmentaga hakiri tondũ tato na nĩ ũru kuuga ũguo. But nĩanjĩraga agatũma ndakare. Gacĩra gaka gĩgũra kũhingwo nĩ gathondekirwo nĩ macaka ya mama mwanyu. Ngarigwo rĩu niĩ ndigeraga ho mami nĩagĩthikirwo. Rĩu niĩ ndokĩra hana mami. Tondũ ciĩragwo cia mũciĩ tũcomore reke tũcitigĩre hau. Tũtigane nacio. Niĩ maitho tangĩnyita. Ngĩmwa ũreke cukuru. Ũthamio cukuru. Ĩni. Na agĩtuĩka kairĩtu karemi tondũ aroya nguo akĩendagia na niĩ ndiramenya. Na irahagarara guka we arĩ haha. Ndamũcũthire. Ũracũtha mwana ũtarĩ na tha. Nginya hĩndĩ ĩmwe akarara mũtĩ igũrũ ũtukũ akarara akĩigua heo mũtĩ igũrũ ũguo. Ũcio wonire haha mũrarĩ nake. Nĩ ũrĩa wahũrĩte. Nĩ ũrĩa ndagatandĩkĩte. Ndagakĩ agathiĩ piũ. Kwenda mũndũ mũremi. Rĩu nĩguo ndakira ngĩyũria atĩrĩrĩ. Rĩu mandagia mwana ũyũ rĩ. Ũyũ nĩ ekũhe thayũ. Tondũ nĩoneka nĩamendetie rũhĩa rũtarakonyũka. No Ngai nĩ mũnene. After kũmũhũra ũguo wothe ndacokire ngĩmũhe mbeca. No ndiakĩrĩ na tũbeca. Ngĩmũtũma handũ camp. Agĩthiĩ thikũ ici. Na niĩ ngĩnyitwo ruo rwarĩ rũnene rwa kũgĩa mwana. Na nĩ rwandindĩkire tondũ ndaikari hakuhĩ overnight. Nake mũthenya amenya ndĩ mũrwaru na ndaramenya nĩkĩ kĩrangia niĩ nĩ kũra ndĩrora nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ nake akanyuma thutha. Ndarie bara. Harĩa ndarire nĩ hwaraire. Ngĩona kĩũndũ kĩngĩ kĩa wendo kĩa baba kĩa mũciari. Gĩkĩhutia ngĩũria Ngai. Ngĩthiĩ Kiambu nĩkuo ndagĩire mwana ũcio. Ndarumirwo. Ũrwarumwo ũkarigwo ndagĩtarĩ rĩu nĩ ndoka we ndĩ mũrwaru ũnume. Ndũkĩreke njoke kũrĩa nyuma. Hĩndĩ ĩno rĩu rĩ rĩu menye ndĩ scar. Koguo mathima nĩ marona scar. Makona na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ndahota kũgĩa na thĩna wa kũgĩa mwana. Koguo no nginya thiĩ thibitarĩ nene. Nĩ ndathiĩ kũu nĩ ũndũ wa Linda mama tondũ ndaigua nĩ free. Kandindĩkire. Nĩ ndaikarire kana kau nĩgo kandindĩka twana tu twakwa tuothe. Ruo rũrĩa ũiguaga nginya mũtwe no ũrũge. No ndakagĩa manjũririe atĩrĩ tondũ ũrarĩ tondũ nĩ mwana ũrĩa kahana. Ngĩmenya ndĩrarĩ bũrũri wa nja na kandi ndũrarĩ ngĩmenya ndĩrarĩ nayo no nĩratigirwo nĩndariganĩrwo nĩ gũkua. Ũmenye ndoka ndakinya gũkũ ndigĩtimia rĩigana. Ndagaciara Januari na ndoka gũkũ December. Nyũmba ĩno gwĩrĩ ndiarĩ ũũ. Ndamĩakire na thikũ ici na ngĩrwo nĩ Babeli. No tondũ wendi wakwa warĩ ndikurĩrwo tondũ ndokire ngiurĩrwo ngĩturwo. Ndĩratũmire mbia no rĩu ngũria ũũ. My dad he's my dad. Na ndirĩ ũngĩ ngona. Haha nĩ twathi nake nĩ ndona ũrĩa angua na ndirĩ ndoka na kana gakwa nguĩte ũũ na moko na ndirĩ ngari ya mũndũ ndĩragira. Tũkĩra na gũkũ mahuti-inĩ. Atumia marandora makona bũrigĩte na ndirĩ mũndũ ndĩrarĩria. Ngamĩonekete mĩaka igana ona. Rĩu nĩ maigua nĩ ndoka no ndĩoneka ndĩ mũritũ ndũĩ nĩ megũkĩaria. No niĩ nĩ ndoka nĩ ndagĩa mwana ndirĩ mũndũ ndetandeithie. Baba nake agera na kũu. Oko tuku na mũtu na tũindo ũguo tondũ ndakĩrĩ ona mbeca. Ndĩ mũciĩ mũrũrũ ngĩthiĩ kũbunja mbeca. Na Thĩka. Ndaihũrĩtie cia thitima ĩkarega kũingĩra. Ngĩheo ceki ĩkĩmatua rĩ Januari. Nĩguo kĩrĩtu gaka ndagacokia kũrĩa gathomagĩra. Ndera mwarimũ niĩ angĩkorwo ndakũreheire mwana athomere gũkũ athome nginya arĩkie. Na niĩ ndikanaigua nĩ oimĩte gũkũ. Kana nĩ aremia hane ũcũtha agakũigua. Kairĩtu kau ũrarĩ nako. Kanyita mũro wega. Nĩ karĩkia. Na hĩndĩ ĩyo gathiĩ camp harĩa gathire rĩ. Nĩ karĩrio. Nĩ karĩrio na nĩ goka kangora ndĩna mwana. Akarigwo mamu kogĩire kana. Nĩ ngĩire kana. Niĩ ndĩhoreire ndina thĩna. Gokĩra ngehiũhĩria ngarĩa kĩrĩa ndĩrenda ngatũmana kĩrĩa ndĩrenda ngacoka toro. Rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũthiũrũrũka hakanjia kiriniki ndagĩtarĩ manjũragia Lily this is you. Ndĩrĩgwĩatwara kiriniki. No kagethecwo cindano nĩ gatikwenda gũkĩigua ruo rũu nĩ cindano inya niĩ ndiramenyerete ũguo. Ngakaiguĩra tha rĩu ningĩ. No ngũgeka atĩa? No nginya kanyue cindano. Akorwo he kana gakũra na baba hĩndĩ ũrarĩ muoyo. Nĩ kau. Kau kanini. Nginya ratũĩkĩte Iwana taka cerebu fulani. Ukawaka mũthũngũ iyo nĩ ũrarĩ slogan. Thĩinĩ wa nginya kambi. Ona ingĩthi nako kana my daughter athi nako aroragia atĩ mamu wanyu kathire kũ.
tondu after my death ya baba ri ndiracokia tu ndathire waumire ugithie Dubai ngasa ndathire Sudan riu haha gagikura ri 2018 ri gakura na guka tondu gaciarwo 2016 gakura 2017 ndathi Qatar ndaikara murimu ndacoka my son ngwareka form 4 mukuru ndacoka riu 2018 niguo ndathie Dubai riu ndathie few ndamatiga riu maikare na guka nake muritu ni ndareka 8 we niwe agathambia na akaheirio nakio kiki mwana giki form 4 thaisi ri kiari kindu class 6 hau nikio kiri huraga nguria mwari wa nyina atari kuo nake mwari wa nyina niamenya ndathie Dubai riu ndahota guthina ndiage gucoka kija mam wathie ri tukanacoke na ihenya ndathire na ciuria ndukanacoke na ihenya ngiuria anjura gu nikio na ni ndamucokia cukuru na ni itiareka ndamutiga riu 8 no maundu mundu yakuhe ona we maingi twaragia kanjira maundu mahituka tigana namo kama he maundu maingi mundirikanagia mugatuma ndiurie ko ni ndimuthurire o muikara ni mungiikaraga akanjira mamu ni ndakuria baba ni ndigakuria tondu guo njikarite ri ona korwo baba eho kana ndari ho ri ndigweci hari ngiri utiganu kama ni hangiri tondu angikunyorothaga ukagia mutwe akanjira barera ndanahurwo ni guka ndi barera ndanahurwo ni muru wa maituyu ndi ndingienda ingi ukona ni anyitire kiundu nake niora athi na ndi Dubai athi naku ni ndiui form ni arikia 8 form 1 haha 2 ndini form 1 haha 1 2019 hau ndathi 2018 na ni hwarikiri cukuru 2019 eti akingire form 1 haha niora ni ndi Dubai mwaka wa keri ngemona thimu ngerwo ihi twaragia na video korwo no uyu munene ndaroneka ni mama mwari wa maitu ni athire yanga ki ni ndi kuri athire ngamurera itu mutinda nake mamu ni ngukire ha mbeca thukuru ciurire ndamurera we citathiete ku nake ndamwariri kuri ariri ngamba mwende autumire mbeca cia kugura irio ucicokia ha thimu-ini ciothe agacokia innocent agacokia kona he handu ahuritwo tiriki no ndiratauku ngaingira Facebook yake ngarora ngona uyu ri uyu ndikwaria muno wake haha 2020 niguo riu ninge kambuni kuria ndari Dubai ni twachujwo ndikuheo tiketi nyinuke ndi kambuni-ini nguheo ni ndi ada mundu no thie ngeyururie njethe wira kana njike uria ngwika he rimwe kitega story na Ringogi akiugo niwe watureka kana niwe wekaga tamaking Dubai kaundu kau ni gatumire ndeci maundu maingi muno tondu ndo niguo ndanjiri gukuona ngiuria atiri ni ndaterekerio Dubai ndi ada kambuni ni 2019 my daughter ni orire gwika atia no ya ndamurire thie borithi uge ni arakidinapirwo na magiruta wira ucio makimwetha ngicoka ahuthagira thimu ithatu ni ariga guyahinguka atia na ni nderetwo njikarage nake ngiaragia na ndi kundu gwitagwo raini kuthire gwetha wira na ndona moravure wiku ndirenda kunjigua ngiamba ngibwata he ndithiku ciakwa ithatu nyambe ndume njoke riu ucio ingi ni ukandarira akindiha mweri wa mbere wa keri akindunya na akinjokia wabici ni ndaigua ta nguthuka kiongo uyu ni arurire mucie na ndi kuraihu na ndoikaine eha riboti ire yarutirwo ni borithi to marutire Sunday meka uchunguzi wao moigire ekundu gwitagwo Bondo ni ndiwe niku nake mwanake ngimwira wanaigua nguku yana meria bebe yo tijui ni muhingise ni muhure to ndona bisa ciake arahura gwe mwena-ini no ni ndona uyu ti uria ndimui wega ni ndachujwo kambuni ni ndathia raini ni ndahuririe thimu gicicio ni kurakara ke njare ndakwiyuraga ngarigwo ni kindireka riu guku Dubai covid ni weyo gaka kairitu gaka kanini gaka to mageta kamucaina gaka kamuhindi uria karitwo ri mageta kamuthungu naguo ni keui ni ndi kaingira cukuru ngira muru wanya ndugamukuage reke amenyere guthina maguru covid ni yoka mieri 3 ti 2020 ndeja ndiri wira koguo ni kuhacu ni kwahingwo koguo na kuria ri guti gutinda ugithia uria urenda othe nginya ithui twi handu hamwe ndathire kundu gwitagwo Sharjah ndaima riu Dubai hasa state ngiuka Sharjah tugetha accommodation ku tugikomborithio ni mundu arutaga kwa kambuni ya Imarati ya ndege riu twarehagirwo irio na makatoni na maritwa kana akorwo wina mundu uyi agaguteithia kuona irio koguo ni ndathia me supermarket ngakora kwina irio cigitwo kuria chamber-ini woe kindu kimwe haha woe mikonye
hawoe kobos hawoe boco harewoe nyanya na biscuit na nĩ mweri wa Ramathani ngĩthiĩ ngĩheo wĩra kũndũ kũmwe no tondũ ndina visa valid rĩu no yakwa nĩ nganje nĩ ya kambuni na nĩ nganje rĩ ngwĩka atĩa makĩhe kĩbarũa Kai muonaga mathĩna maritũ atĩa yes na mwatũma mbia tũkarĩa yes and you have to struggle rĩu haha baba mbeca ndarahutio na thimuni koguo rĩu aroka nĩ cioka agathimirwo ũtũmagĩra mwanake waku ndũmagĩra mwanake na hĩndĩ ndoimĩte Kataro ndendagoe kĩbandĩ na hau nĩho ndamuoneirie ithe ũrĩa njũragia nĩ ũrĩkũ ũrĩa wathire UK nĩho ndamuonirie wega nĩwe ũyũ atũrakuo kana nĩ acokire ũka agĩthiaga nĩ marĩ maonana na mũriũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndokire ndathi Kataro ngĩcoka rĩ ndaingĩrire Google site ngĩona nĩ gũka aroka baba wakoretwo akua koguo ngĩmwĩra ndamwĩtire rĩu ndĩkuo tondũ nĩ okĩte akangeithia njĩra ndathiĩ ũũ nĩ ndĩroka nona nĩ athiĩ mũthuri ũcio rĩu mwanake ngĩmwĩra ũka ũnjĩra thoguo no akandarĩria ngĩmwĩra thĩinĩ warĩ ũrona handũ marũgamĩte ũrona tarĩ ũ kanjĩra ngamwĩra ũthiĩ ho rĩu thaa ici ndũgamĩte ũguo wamũgeithia kũu kũngĩ mwĩra nĩ ũrĩa wendaga na ngĩmwĩra ndakananjũrie kĩũria kĩu rĩngĩ ũngathĩtie kũngathia ndũkwenda kũria ciũria na akĩnjũria nĩ agimarire ena kĩbandĩ rĩu ndeke ũrĩa ekwenda nĩ athire gwithe nĩ athire na akĩmũgeithia na agĩũka akĩnjĩra ngĩmwĩra akwĩrire atĩa mam tondũ nĩarĩgire gũtũrera twĩ twana rĩ nĩ ikare tigana nake nĩ akarĩa citũ no ũcio ũgĩthirĩra hau nginya ũmũthĩ ũrĩ ndamũrimeranire atĩa and we gesture too much ona ndĩmera nĩ ngũhika makanjĩra ti rĩu korwo nĩ wahika ũngĩahikire tene no ti rĩu so kũhika gwakwa na nĩrĩa ndĩ ũguo ndĩ nyika mationaga kũhika kĩnjĩka rĩu ũguo rĩu haha nĩ ndagĩthiĩ Dubai RN nĩ ndagũthithia thimũ thĩ tondũ nake nĩ anjia kũndĩa mũtwe na ndarĩ kuo nĩ mbeca ciakwa nĩ itĩrĩa cukuru no nĩ anjĩrire niĩ mama ndingĩakũrĩa ndikwenda cukuru nĩ ũngĩaregire na rĩu tondũ ndathire agĩire kana before nginya mĩaka yake ya kĩbandĩ agĩa kana gaka ahũrire kĩna thikũ inya akagĩte ũguo bondo athi kũhika niĩ ndiũĩ kana nĩ mũtũrĩre wa mũcangire agĩthiĩ na kũu tondũ gũkũ nĩonirio nganga gũkũ tangĩikara rege gũthoma guka mahũra na nyahunyũ agacoka agagũcokio harĩa ũgĩciri kũroka gucio koguo matirĩ ũremi ũcio no rĩu nona rĩu ndangĩgĩthiĩ arare na kũu acoke aroke rĩu tũkĩngĩacia ũguo nĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ ndũĩ mũndũ ndagamũtũkia nĩguo ngwendaga kuga ngaunĩra kanua ithĩgĩ ngeyũria atĩrĩrĩ na ndikwenda kuga tondũ baba nĩ ahurũkire arohurũka ũhoro hĩndĩ athiaga akarara na kuo agoka kĩndũ thaa mũgwanja hagoka rĩngĩ mũndũ haha matiramenya nũ nĩwe matiũĩ gũikaraga atĩa tondũ niĩ ndirĩ mũceri ona ũguo rwanyona nĩũrona mũndũ haha tiga rĩu ũguo ahĩtũka niĩ ndirĩ mũceri koguo andũ aingĩ nĩ marigagwo njikaraga atĩa survivaga atĩa niĩ njũria nĩme tũindo twakwa harĩa ndĩarĩmaga ngatwara thoko ndĩcoka mũgwa angoti ũguo nyendie indo igũtũma njikare nginya hwainĩ ngĩmenyaga gũtirĩ mũndũ no rĩu thaici nĩ ũndũ wa rĩu nĩ manenehire rĩu ndireciria maũndũ maingĩ ngĩmera atĩrĩrĩ na tondũ nani ndanathiĩ rĩ wanarũga anga mũndũ nĩ ararũga mũndũ ndagamũtũ mũtũkia uwe thiga icio njĩra uwe ndũkahika kanja mama tareke nyambe njethe ũtũũro rĩu ena kana gatũmĩte ahingũke hakiri ona angĩgũthwo hana cuma gatũmĩte arũngare atĩ ona acamani na andũ aya nĩahotaga kũrũga benji ciake kana ona ngerwa ciao ona akĩragwo nĩ ndĩrakwenda tondũ haha nĩ ndĩrakwenda rĩ I think nĩho tũcinkaga ũrathiĩ ũgacinki na ndũronio wendo ũcio ndũrawona rĩu ũyũ wangiarire gaga gatatũ rĩ we nĩ mũki mũno ona ndaikara angĩigua nĩ ndoka ethaga namba ciakwa nĩ ndino mũheaga wa gatatũ nĩ njũrire rĩu ndagũcokia wa makireti ĩhĩ wa gatatũ nĩ ũyũ wanyingatire nĩ kũrĩa wathiĩte kũgeria kũhika mami akĩnjũria ũthiaga kũ na gũkũ ndathiĩ ngatigwo gũkũ nĩ gwake nĩ ahire mandĩti rĩu nĩ ikongorire nyonaga ta nduire kana gake gakahĩ na yoka irĩtu koguo ndũgamĩire kĩ cierĩ thaa ici matirĩ ho nĩ ndĩĩkagĩra kĩratũ ngĩũria atĩrĩrĩ korwo ndiaiguire mami ũrĩa anjĩraga rĩ ũguo thiaga na ngathi biũ ngaga rĩ kũngĩ rĩu ĩngĩrĩ mbuci kuma harĩa bara tondũ ta rĩu ũguo ũrona hatherete ndĩratheririe na mekuo no tondũ no ciana matirĩ maragimara rĩ matingĩmenya matirĩ na ruu haha nĩ ndĩokire ndĩragetha mbembe na marenge mĩeri ĩno 6 o matirĩkĩte ũguo mbembe iria nĩ cia mweri ũyũ mwaka ũcio wahĩtũka no nĩ ndahanda ingĩ ngona nĩma ũguo mami anjĩraga rĩ nĩguo
waruta wira Dubai, waruta Qatar, waruta Dubai, wathie Sudan. Ndaka Sudan Sudani baba akua. Baba anyua kwa niguo wathie Sudan. Haya, baba anyua kwa wathie Sudan ri watigira uciana. Riu haha niho turi. Indi agicoka riu mwanake ni monana. Na riu baba ni oka ni arwara. Ndaima Dubai. Baba karwara within 3 days. Ndikumenya ni cancer. Ndamutwara process ciothe na ndamba ndathi Saudi. Na ngithi Saudi ndina process ithatu ndireka. Ndina ya my son, ndina ya kairitu kangi gathire Saudi, na ni hindi karaokire, na ndina ya muiritu twariptaga Saudi Arabia hindi ndathiite. Miaka 12 stressed. Distressed. Okono na hindi ya kwa hingirwo airport ri. Gwituka he muiritu rokire na mental discharge ri hindi yo gastori kau ni ndekite. Na ngicoka ngithi uguo ngiaga. Koguo gagika gwikika ndiku. Ndikairo agiuka ndikairo agithi na mbere ndi Sudan. Koguo ha baba arakwira ri ni 2021. Buri ni wenana. Akua ri kairitu kana ndekagira process ya guthie ri ni gathire karorete mwaka. Maisa ni twathika baba ri ni gwathie athie ko Qatar. Heu ni haha December ni November December hau. On process igira wa moiritu waku riu hani tutigwika atwiroranire tondu tutire matukagetha kindu no turimire haha nja. Akoti uguo either we uthie wethe wa gwika ndikumura kuria guthie akiri mugima kana ni nyumagare ngimutwara akije kwenda guthie ito ni monaga atiri ndathie ri mweri umwe ni mahota kura mathina ma mweri uyu amwe na magakacha no tungikira ha twethage tubesa ri tutirigana uyu ni arenda uyu hindi yo mwana kio niguo araingira ngoi ma 80 niho aratuika ni gwika kigeranio na thi form 1 hau hena iruga inene muno na hena nditi ya kuingira nako kana gaka ri no nginya kariro gatingigitiguo uguo tugitua matua riu ni handu tondu ni ngioikaine ndoka ri he mutumia wahorire thimu ha Kiambu akeja hena wira wi Sudan na ni nguhurirwo thimu kuma UK koguo ndahurirwo thimu ndi barangithie ndakwitwo ni gakari gigacuka ngeria na thimu iyo after one day kwari Thursday Friday ngirwo ni ndirathie Monday ugithi Sudan ndathire kura mutumia muniaru mukuru ari na miaka 73 riu ria nderitwo tiguo ndakorire riu watigira kairitu gaka riu kairitu gaka niko ndatigira kira kitu na ngimura murango uri uguo igana ndikanaigwe mundu okite kumurikio no ria wamuria kamba akanjira na akoni maundu ekota kweng'erana na muri akachapa ndu ni arirwo gicagi ni oi ni ngithi uguo mwanake agika kiranio na agiuka akihiuhiria akanjira atumia moka akuria kuria ndi makanjaga ngamura weruta wira waku tigana nao agigira tukuru niwe watuike muciari athie kuria athomagira na matwarane aingiri gaka nini kaka ga sister gaka nini akamuthungu amenyere gake nake akiona ndegũikara nako gatakinyite miaka igatwara to gaciarirwo ha gatagatini ka mwaka koguo ni karia mahinda uge PP2 karwete class 1 gaka gako nako ri ke grade 4 kanini riu andu akutheri ithe niyo ni wagiire kana ona ni aguka Dubai de Dubai akaima kwa waguka Dubai au kaukuona ni tororire ndandetwo nyingi ngora akanjetha ringi ngamwa ni ndeto icio nacio ni ndirenda na ni kuinuka ndeinuka tondu arenda atia riu ri kwa maundu ma tene no agithinde hau arenda mwana ona angikwenda guka guku Kenya adukire kio kione mwana ni takingihota kumwe sponsorship o arenda sponsor ya guka kiria riu ni ngikimwe sponsor egwa goikara hakate kuni hici ciakwa na ni nyingi ndi mwana wene eorio agiukire thiku igire one mwana acoke kwa we reke amunagire profile ni na ndimekagira social media ni kikara aumite kwa Pakistan agoka Dubai gugwetha yeni na kenyona na agicoka akigira visa ya wira tukiuranwo ona angikorwo communication direnda tondu handu wanauma ri maundu maingi riu ngikigwa kinya miario ya mukuru ya akira kaiga ndukana wathi kugeria ukakorwo ni mundu mangi magagukucuhira riu ndakigira rungi rwaki riu reke njikari uguo ni ndahuma uhana nyoni ethiete humite komba handu tukwetwo ro warume riu reke njikari uguo ndimerorere tondu riu ni makihita na ni ngahitwo tungikoranirira anje ngikorwo iriku handi na mundu ungirehe mutumia niwe uri uraka handi na mwanake ni hindi na ekite form 4 hahe na muiritu tuwi nake nyumba ino yakwa tikara nake so kiurehe ndoke na kiagararu
ndakimagararia na mami ndanjirie maundu ta mau ngareka yaza ti wega atiriri mundu gwitwo Miri tanjira atiriri ria mwico kuruta wira urarutire Cairo Cairo mwaka uriku orori 20 ndathiete kuo 2022 ngithi Sudani 2022 oyo ngigira Cairo through sponsor ya Sudanese ngitokomera kuu ngikara kuu mwaka wa 2023 wothe 2024 wothe ndokire July okire July 2024 last year niguo wokire riu thaa ici ndina kindu mieri kenda ni urikanitie na gucoka na riu ndirikanitie na guthie no ti kuga ingikorwo ndina mundu ngundorera mucii na ti mundu wa na hau nja undu ngonie ndingithiaga guthi wira tondu ndiri ndirakura ni uguthie no thi no riu ndingiamba guthie tondu ndina mundu urandorera tumundu tutu ni tunini tanjira atiriri kana karia gatuire Embu nigokire guku riu gatire goka na ge form ke riu ndeciria ge kindu class 8 kana grade 9 hau uguo tondu riria gokire ge kanene kena miaka kindu 8 ri haha ndokire 2016 ndagia kana gaka kanini ri ni ndathire ku specific gukarora nyone kana no tugicegikie ndugu ndathire na tukirara na tugitindania na ngona ni arenda kwirorera thimu yakwa muno na nyenda twarangie muno no nderirwo ndaithie guku ndoka ndakinya ndikanacoke ku ati werirwo ni ndoka ndathie ndaikara ku twatindana twarara ri tondu tungithika jane kau ka muthenya muno ucoke uthie ukarara no wathire Embu na ngirara na tugitindania riu ngari ya thaa 11 ya muthenya uyu ngigukia Monday ngiuka nayo ndakinya guku ndamahurira thimu kumena ndakinya ri nderirwo ndikanacoke ku acio aku riu cucu ucio na akiuga thimu yakwa ndakanenda kumiona ndatwira tiurio horo ucio ringi kora mwana kiro nigire mwana ucio ndakanaume ku mwana ndakanaume ku kubu riu ucio ni ta mwana riu amukuire ni mwana wake na agutura uguo riu na aya ni ndigaga muri atiri ni hari undu ungiaga riu tondu ndiroya andu wa muci ni maragia undu unginginya njigue bita iuruo ru tondu ngiro ni wendiri mwana na for sure in your heart ndoyo uguo ri ni ugufirika undu kote yui tondu mwana we mami ni amwe ena miaka 17 ni amwe aya othe ni mamwe ona ko ni koine kali sister na brother but guka na guku agoka ringi agimara riu ni njira ni mwikirire kiria ku riu haria tondu ni mararega nake riu ni ona ingithi ku no thire ndathi gucera na riu gutira gwetha namba iyo ri no thire marigiti mwanake ucio ndimukore ku ucio baba B anyonete kire kuhe namba kana atikire kunyonia ndi nako tondu ndariganirwo tuthi nginya kuo ndimuone njoke no tithigenda wina kihoro ati he mwana waku ona thaa ici ndigwa njiganire na tirimo ndanageria uria ngumukinyira riu ngarigwo ni kurihia murihagia ngikirute mbeca ndona ria ndorie mundu akanjuria then uyu wa muheka story akuria then kacoka ngona ndi Kiambu na kuria ni Embu mwanake wakwa mukuneciritie guthikuo hindi imwe ngimura ndikwenda reke agetwira matua make akeyukira kana ni ngathi gucera njuke nake akimenyaga mamua wari o muoyo no ndikwenda muthi mwanji kurwa tondu we mati muoy muno we ni amoy to ni okaga no we ndamoy uyu aya mati muoy na Embu ri tita guko gwitu takanya kari hau tita guko gwitu ati ni guthi hario menyengania riu ni undu ura ndakaririe ni ati mami witu hekia he mugunda tutigeire riu no mahorete uguo ri no wiho niwe marohuruka uhoro mami ni aturaga njiraga mugunda wake na ndikana ni twathia kurima nigetha riu rwario ruru rumeri ni tondu he kindu ndirenda na ndiraneyo na ni njeteirwo twina my brother no tutiraneyo baba aratuire ho turi atatu taito ndio nduri yandikitwo ndoigana uyu mwe ni muku na no nginya tumiethe turute ritwa riri tutigwo atia riu hau ngitia ri ito nginya nge makinya ma thirikari tondu rigari ndi wa thirikari ona ingikua ndi wa thirikari ndikora huna ndi hakuhi no riu tata uyu mwe sister ya mai munini ri no rateukire kunjira mbere ya muthuri Sifo ati ni ndendirie mwana urucio hatumire ndiurie ciuria nyingi muno mami akuirio mwana uyu baba arakuiria muwi ciana citu ciakwa ni muwi ingihota te kwendia mwana agaco akanjira we turaga uraga ndio kana ni ukona ngistrago ngethera ciana wagiriru ngethera mwari wa nyina wagiriru na matiguka mukire ndi abathiko ucoka une mundu ni mana hau
akwĩ wega uturaga uraga niwe ndiye mwana hau rucio atumire ndiyurie ciuria nyingi iria ndiyuria atiriri ikai ngoragwo hitiirie u ndi mwana mwamwire tu peke yake tuticiaritwo turiri itari ndakuo ni undu wa nguire hakiri ni mwanake ucio kitha ici ndicirikie na miaka 13 to ni ka mwaka wa 2011 mweri 15 na ndagaciarire Kenyatta kone ndagateaga hari ndingigateire hindi iyo ngiagateire Kenyatta kwina donors ingi muno mangiakoire matake responsibility but be myself ndathire nigetha nyambe safu mabi safu ciana ici ona akeho tondu hau athirire ni ariagira no haria ndirio ndigacoke kuuri ndacoka gutuma kindu onaki by the way no nio manjethaga makiamba certificate yake nio manjetire urucio no andurire muno nginya ndigatiriri ona haria ngiraga ndingukua ndinyika mwiri tu no raheaga comfort akanjira mami tigana na ndeto icio Mose witu no agoka ruri uiguite mundu wa hakuhi nawe uri ungikunyita guoko akwirite kiugo ta kiu no wiyurie ciuria nyingi tondu mami ri ndigwiciri ni athoire akinjira ndikanahike indo ici ciake itikanore riu indo iria ndiretia ndicio iratuma njirwo ciugo ta icio thaa ici ndi under custody ya CID undu wa kiugo kindu giakwa no ungi wi haria ndaranuma ni undu wa indo ciakwa na ti ciakwa ndirie mami andigire atiriri mundu gwitwo Wanjiru kana gaka wauga hindi ria riothe uraturaga Saudi mbeca ni watumaga cia gukarera until when watigithirio teithio ucio ndatigire gutuma 2016 ria ndokire ndagia gaka na ngithi kuo specific ndenie ukirwo ndukana ngithi na ngirara na makiona ta ndenda gwakua ndakinya na guku ndamahuria thimu ngimera ni ndakinya ri soso cia njire ndikana kinye ku ndukana coke ku ndikana kinye ku tondu umurata uria mwatura nake ne ugire kana kau gatikana ime ku we uyu ni mwana wa kahi nowadays ungirora mundu aikara na guoya ndoi kiria kingiumira uwiragwo ati gwathire ngagwekire mwana ucio ngenda kumuona ri no thire thiruturu sifu uria itoi ngigera gwe sifu uriku uria itoi thaa ici ndina maundu maingi muno marangia tondi turite ungimethera wagiriru okay ndigugithi kwi mundu rumio ungi ati aganjoya andu ari oni no ni ngwika mathabu makwa menye uria ngumukinyira undu itari ndawaria ndigire ngwaria uria kuhota kumenya mwana ucio etagwo Moses Njagi na ciana ciakwa ni njira korwe guku matingimwita Njagi o atwarwo ku ni ria heirwo ritwa ithe no wamuheire ucio ru baba B we wamwitite ni ndamwitite Moses no no na ruo kanwe warutire ritwa ria ndikirwo notification ni ndagitari aigiretwo Njagi uguo Njagi ni ithe na ni njuga ritwa ni Mbukio tondu no wa kana ri he ndetitwo Wanyoike ngidiura gwathire mami akinja ritwa riu ndekurienda akiricenjia akita muru wa maito akija ciana ici ciaku ni ciana ciakwa na nikyo ari na ruo rwa kunjira ugithi kuri urathie ugatigana aya atatu ametaga atatu koguo uyu wa kana ni tondu ndamuciarire ndina ku Nairobi koguo hahokire gutera memory na acokia arware akuire hau niho ndamui muno amwiye kana na noho ingiamutigire hihi no kuhaki ciake ningi acokire nomo tondu ndiciragia mami no ngari na depression yatumaga korwo na wendo muingi wa ciana ndangenda kuona magicafa na toni tucucuri agwire thukuru kugoro dislocate kugwa ririra wau wa ciana icio na ri wira wa kureni ngekorwo ndi handute ni mahinda maria ndurite ni ciana ciakwa ndinda cikara na tiongo ikara uguo ate through out amwithem na niho ngwenda gukuria atiriri ni umisaga do no ikaraga rimwe kauga ona korwo ndari wira ni misaga na time na ciana ciakwa tarutona na igwa aya riria ndokire 2016 ri I have good time with them ndekaria 2016 yothe gikara 2017 mweri umwe tu ngithi Qatar gicoka kuko 2017 yothe bado twinao uguo ni mahotire guthoma na makiona uria hihi mangakomeciragia tikoragwo ri magacoka makaigwa ndiga Mose ri iu mangamuona atia
uyu mwana kia kanjira ni wamugire ngamwandi kwenda haro tondu ni munini na ni eguthire ingi mamuire kana mone ni gukoka kuiya ngamugiria no ni thini wa kisia kwa ndakira ngeuri atiri ona ndi ndathire Dubai mwana uyu ngamuona atia tondu nginya uteithio ndamuheaga ona ndiria ndina hinya ri ndire communication ya twaragia nayo ri ndire mwiri utura wikaraga nake ri ni ahikire na akigia kana gake uyu nake ri aikaraga guku gwa cucu uyu wao ithe ici ngithi marigiti marigiti njigua ko marigiti na ni atwikire kenyui kia njohi mundu ucio ni thianga mugeithio ku akonya ni nie akanjareke nginye haria akora akavanish riu ni kira kindiani atiri okay mwana ri ndaigagirwo higa no akoraga no nake ni njui ni yuragia ngona mamu witu ati ngamuona ati we riu esmi ngakira ngeuria ciuria nyingi muno tondu ciana icio ri okay gutiri utanjiraga mam si tutafutie mbaba ngone yo ni njuku ngamira ingigia makaja hewe guthie tutigio ha no ni magire kaundu kuku ni kwao uti kuri kungi magithie makanjiraga kanini ona athie aka muthungu ugatigio ha ngugithiku ndigikare ha hai uturo wakwa wothe ingikagio ndungiri to ngithame no ngoro ndirio guku ndina my brother haha angikorwo na thina muingi ni ndimuroraga ndikore huna ndi hukuhi mundu wothe omwe ni ndimuroraga koguo ri ndina wira muritu ndatigie guku ni mucie gwakwanyu guku ni gwitu no riu ni gwakwa gwanyu gwaku na ciana wina cio guku na riu miaka ya kuhikanire ni eri oho no ndingimeigua nie no hure njuku tondu makiri okuo mundu igwae kuria yu tuhana te akora we nduri ku ikana riu no ugie kangi ndingigia ngai witu ni andathimite na ni ndihirie mami no muriirie turi atagiire ithano ngamuongera tuhi ngamuongera tuiritu na tuiritu igana tutatu iritu twiri kawa ngiaciarire te nyina ri kokauka muthungu ndiko kamuthungu karia ngietire nyina ona korwo ehukire nyangira akora baba ni matindaga nako nyangira akora niko kaugaga kana niko kana karia kanini ka nyumba ya Wanjiku ukaraka ni ukonagia thimu gakoni uyu niwe baba ndi ndageria tondu ona ngigua tukiari na thimu kana igua tundu tukiaria nake ri ndio mundu gwe kuria imaga asa tutiaragia ria njikarite oguo ri ndiciragia kuria mundu imite ri ikuria woimire ucoke wanjie gucoka kuo uhana ta prodigal son uria wathire kuria giko na ku kuria woimire kinyo thiete tau juga konda ikarire kuria ndaigatirwo na mundu ucio thaici no okaga ri ona okaga na ni agire mutumia na akigia ciana ingio toria ni ndagire no ona akihikanirio na wina keri ndikwenda ku challenge muno but ni okaga no ni anjiraga no wende tukagia twiku inde ria kiriho na ni aregire riu ni rigirire kukimuhe hatire riu ni hari kia horere na ni horere na rere family twacamania na kuu turie gikombe bas ucio ni ro ingiugo ati wanacokia makinya goka haha nginya mathiko ma baba no ndokire baba emuoyo ko ndi mucharinjaga ngamuria ko ni wari na bata nani ri mami ariho baba ariho tiga ukarira mathire ya riu ihinda riakwa ni riri ni ureke njikari uguo ndiroragire riu na kuria ngurunga ngarunga ya wow miaka more than 10 wija ya bururi wow he okay riu ri tanjira atire mundu gwitwo Mary mundu urathi nja ya bururi thaici nena twanari yes ni agwithukuma but on the other hand ri ni kihoro kiriku arikoragwo na kiongoro-ini yake ni mani arathukuma na ni aratuma mbeca but wina kuu njai na ni watigire ciana ciaku igiri ithatu inyari are you complete ni uri thayo igana kwa igana taru hindi ndathire ri ndingiuga ndiacamani na andu kaigua mundu ekitwo kiundu na ti andu menja waku andu me hakuhi nawe your dad your sister your brother no waka guku wa moria ri uhana ta watuika uthu riu kamba ukona trust yo hatiri ni nguga ta man kush ni njigua akiuga muno ni atumire athoni yake mathi matware 10,000 kundu amatumite makinyirie nyanya mbeca na mwana mbeca na muciari mbeca itire murata
Mbeca itire. Na itire muciari na mwana na nyina itire. Trust imwe ni we wiyende na wimenye. Tondu ni taru haria ndathire ngikora mbeca ciakwa ndeciririe na hakiri ciakwa tondu nderirwo ni muritu imitere Lebanon agoka twa Samin Saudi. Akorire mbeca ciake hatari. No matumire ngie na idea yakwa sim card yakwa. Wikiragire ciakwa. Hindi yo twathiaga ri tutiheagwo shift code. Thai cia marathi nginya macainite kwa Ministry of Labor. Mbeca ciake rithiaga atia. Koguo ni rihota ku monitor. Second, ungiaga mundu go trust thini wa nyumba yanyu ri kana yaku ri. Watika boke matumire me kutha icio ingi wikare nacio menye uri cihithaga ku. Tondu wina sim card ya Kenya wikuria guothi uriri. No gwikira. Ina waves nyingi. Kwina paybill, kwina M-Kopa, Mishwari, ina locked account nyingi ci hau, ina KCB, ina locked and opening ci kou thiini. Ha locked ri, no wikire mbeca nyingi muno hau. Na itire mundu gacihutia. Ugoka wiwe wirutire. Na ndui mundu ga question kiuria. Gacoka ngona mwena ungi. Mundu athina kou atigite ciana igikura guku, uhana ata wi sponsor. No wira waku ni gutema kila kitu marenda no kamakenia piu no he kindu matariganagirwo indi ndagubataraga ndia kuoni ndwari kuo. That's the thing. Hau ni ho ngucaragia ihu hari uria tu ukuritura miri tondu riri mwana uyu ni mani uramuhe kila kitu, ni uramuthomithia, ni uratuma nguo na dramu urauga, ni uramugure, ni uratuma kila kitu, no mwana ucio ni araigwa riria we true love iyo kiwendo kiu ya nyina tondu tauni iria ndokio 2016 ri nona ni hakiri ciakwa ni ciambite gucoka thi ati ciana ciakwa itikuraga ni undu wa gabica ndakuite gakanyonio haria ndamatire tari no kamakora no ngacoka ngogwa ngiaria ni manena nenehete ngiuka ndakire na ndora cigano tondu ndiakirengaga ndugara mwire tu uyu murari nake ri andorire ngiona ni tuigaraine ndamukoria kiruga cabaci wari kahwaini ngiona ni magia kiundu uyu nake mwanake aitaga kubi within 1 month ndoni andu mahana ta magucio ngiona he gap marethaga na ndajikora ngiona mamunyinya makinja ati nwe mwana ni nda kiwendo kiu kiurugari kiu kiho ndai kindu kigerenda akuigwe tu kiundu kiu kugurira twathi na kuria ri mundu reciria wega na mutura mutwara wega ri gati bata gutura na ku muno ukorore ciana ukomangetie mamenye uri kuo makuigwe feeling iyo ya gukuigwa kiundu kiu nigituma magie na mwara hukongi na magathoma nginya we hakiri ciaku ikoro ihana ati tondu the moment makwaga ningi muno macoka mathi maundu-ini mao ukageria kumakinyira umage maticokaga tau kwa mwiritu ni ndamurekereirie ihinda inene ri na hacokire kurira na akimenya nie ndire nda cukuru no ni muraningagiriria ndangiagire na kanwa gako njira uguo no ndambire ngimurehe hakuhi ngicoka ngimura gukura tio ndawa but oko nduraigua no nginya ngagutamura ni arungire ndiamutigie miaka hakuhi yo 3 na ni struggle na ni struggle nginya garuga maigoti-ini iguru rikonie tiri unjikarire haha for nothing na akahota gutobora maundu mau niki tonda muni muthingi wa mbere witikie na witikire na kiria wona iganira nikio tigana tama ngicoka ngimonia runi nona runi ati uthio gakomba mbeca haria titone igukwo kariha ugutura wi ngombo na ngama example mugundo tuikarire wakuite runi susu akwire ni undu wa runi rwakuitwo ni mwari baba akiriha wanyita runi ru rwatumire tugie rumena ati ono ngira mundu undu to uyu ngika ni ukoragwo wi muru mundu ona tari kumumena niki tondu mbeca itire mwana na itire ndugu na itire muciari itire mwana itire muthuri itire mbeca ihana na ni ruhuho rwacio okay haya koguo mundu wathie ruta miaka iri abocoke angikona ni handu kuhota gucoka ri coka abocoke ikara na mieri 3 uguo tau heka ri tu ndiratwarite ro riu recently karikaria miaka ino ina aruria ciana thirukie ciana handu reke cikare handu hamwe na haria citigire ira ikara igathiruga nginya na cikaga focus ene ni iguthukana tondu haha ni ekirwo kiundu ni arakarire no hena mundu umwe tondu ni njugaga hindi ciothe ha muciari ona tarugo mami na baba matariho ni mari kiundu moyo ni matigire tondu mwana uria akure munini akure uguo ni onaga ona akihitia ni amenyaga ni arahitia taru ni ndika example nani ndi Saudi ni ndateithia tungi muno nginya mundu akoranaga na Dubai mundu akanjira tulikuwa na wewe Saudi ulinifanyia lakini ulichukua laptop yangu kama mimi si mimi ni wande hakire twarikanire ri laptop yaku yathire na mundu ngania nitini tukagia ndugu tondu ndamukiriri matangehotire
tugokonge tukarua na andu a Yemen marenda mbeca na mamuhingiire handu athukumage moebage mbeca nake ikare hau tukakura mundu tocio nake okana guku njari ni ndiu kana ni urugari wa BC mundu agia igatuma mahane ta mombuka ucoka kuigwa mundu ucio akigia maundu mangi ni njuga atiriri mundu agie na musimamo umwe wathi wira ruta wira waku wenda kuinuka etia njira yaku ya kuinuka inuka ambe woni andu anyu mumenyane ciana ciaku mumenyane akondo gukora he hakurire menya undu ungi to nginya urui tau ni ukonda arwa na baba ri tungiaruire turi wiki ni athomithitie ni anderete ni anyitire ciana ukumuria mbeca watumire ndamuria mbeca na ni ciake no riu kare twatumire tukiura no ri ni haria ndaigwa na mutumia uroka na ni ngare ku understand mutumia okay ni mwega batie uga guthurumu na akanjira ndingienda mundu uga guthurumu ciana iriku wone hora ni aruira kioto kiho riu ni ndimira atiriri ona twacamania tano ni ukoraga kwi mundu thiaga explore handu na ambassador matwiraga kuri mundu tahota hana teima muhingire handu kana gacau katuhite ndanyitika niki tondu ni mahandu hahinge hena nduma ni ona utheri ungi utheri watuma athiuruke agoka kurehera thirikari thina hau no hange tururaga indi kwa ndekega story ka mwire tuimite Saudi twaturana nake athiete meri eri mbere yakwa 2012 agizama ni ngoka ngathi maburi maingi tata we anjethire na njira ingi twacamania haria way bridge endagiria mukawa hau Beaver gastori kau ka mwari wa mwari wa nyina gucoka tondu ni tata ni mwana wa mwari wa nyina gatumire nginya agie pressure athi gwa foreign affairs darona aja ni ndugioka tugithi nake makinya maria mothe tukinyaga ri ni twahotire kuridimu ire tucio na agicoka mentally depressed ndari mushara ndari communication ndari thimo ndaragina mundu no kiarafu okay. I think that is a very important point. Wathi waruta wira akoro caria njira ya kuinuka ona korwo ni waruta miaka iri coka wambe wone ciana ciaku mumenyane mwarangie ucoke ningi ugithi haria hangi tondu wira ningi nginya urikirutwo tondu riu nakuo Kenya guku ni kururire muno. But Mariam, thank you so much. Thank you. Ni gwitikira kwaraniria na ithui ndigwiciria gwe atumia metika tiingi metikagira kuhingura muturire wao akwire haha ngigia mwana haha ngika ndonire ndawa njega ya kuhona ri ya ndamagire hindi mami arehire funjo ndukuhika ndikwenda ndeto icio uthiaga ku ndehera maitho-ini make ri ni ndahana hata ndiaria na atumia arika riake muno makanjira kungirura uguo mundu ni ambaga gethimira ukono na ithuĩ tuhikite no atumia ni arutake matikoragwo na mugikeno no nio methagira gikeno na njira ino agikwa muthuri ni amutigire ri amuhikitie ari oku wira wake ni kurera twana na guikara ku ko muthuri hati handu ara participate the other way round when waciarwo wateo we waciarithio wateo kiria weka no kwa mundu ni utari ngiamba ngikira kiratu kiu kia atumia acio mari atatu haria ndendagiria mari atumia atatu ukaigwa background ciao ri ni single married ni wekagira maundu ngeo ni atiriri hugo ngikorwo mwana ingatwo nini enda thabuni nini enda irio nini taru mwanjiraga atiriri muthuri wakwa kaga o agiuka akora kana ni karathira maguru ngacoka kumuna miaka ingi iri athii na athii ku Nairobi mutumia ucio akwira atia ekuo kwa muthuri no muthuri ekuo kuiguika ngoya kira kiugo wa muratha hurdagira athuri mendaga twana twa kuiganithia natuo twanene ha twatuika jovious kana andu me handu nukumuna hindi iyo no ri turakura ni monekaga matari kuo muno no tutimathuire tondu ndungiikara utari nao ona ni kampani yakwa nio no ndiendaga kuingirana riu nao muno nyendaga guikara uguo ndi nyika okay haya thank you so much Mariam ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ na thengio muno ni guka metha-ini ya Kagoni na kwaria. I hope imekutoka. Walai. But I hope imekutoka. It's a very big journey. Kiria kihia thina ndireciiragia ndirago turite ndicirite andu ne aitu tigene aitu no matumure kanua itare ndaigua na itareciragia timo no ajire ndekiri undu itoi andu aria maguraragia mundu muno ni andu aitu to mundu wa nanja ngiaria kiundu ta kiu no utindanire ona nditua hari undu uiga no mundu wa na thiini angiaria undu ni uturaga koguo ri let them be mareke
we niwe uyu uria gwathire niguo na ni uyu kana ni ugeretie kugira mwana ucio ona ndigwiciria ni mamuĩ o menyewe tondu matimuĩ na matikimũĩ koguo ri just let it be we ethi wethe muthuri ucio wone kana no umunyite ni njira Ngai riu ri haria tukinyite Ngai ni akaremwo ni wetha ici na miaka kindu 13 ni agoka to ni ajui ona tubisa ndatigire baba tutigire haha kaire tukauna kamwana me anini ari umwe amang aria mahura uria uigaga kabisa gakahuru gagatigwo keho mari au mari atatu no ni njira Ngai atiriri angikorwo no agoka ri akangora ndiri okuo tondu ndiri kundu nguthi na ihenya aca na riri mundu gwitwo Mariam tukirikiriria tabarira eno kwina iritu aingi muno marakonwo ni agencies na twairitu nginya nake ugatwarira mundu mbeca ni agugutwara kuna ugekora tiguo mundu ucio arari con ni kwiri agent muwe legit ati ino ni twaraga andu Saudi ino ni twaraga mundu Dubai kana ino ni twaraga mundu Qatar wherever ni kuri kegwe for instance tondu ndiagite sikuo ni hakwa ndi ndatwara mundu akafil ni ndikiru ndiaga ono guigwa ati ni ndagwikire connection he 500 no ni aria othe mageire guoko-ini gwakwa guti mundu takinyaga kindu nyambaga kuga thi wambe wone mundu ucio life wi mundu mwana ni ukumya mundu agikuhenia tell for instance he mundu rari twari nake Qatar agethi France nyarenda gathi France na hajitagia 70 no ndeka research ciakwa ri ngona guku arenda ndimuhe biari ngathie draw hari iritu atatu gwo njui ndwarite no na ni ndathite Dubai na online peke yake ndi mundu ndandwa Dubai ndimuĩ andora kambuni no ni ndu akugura trust na kuigwa miario yake kaingi ndiamuri ndarathie draw ndarani broke mundu ucio akoragwo straight wabici ici wathi Nairobi ni nyingi taki kumenyanire jidire abe othi haria ruthingo-ini rwake gamba gwatungore license ihakwite ithatu guo ni ukumenya mundu ucio we namba ciake cia wabici yo yake tuma kwa Google site thini wa NEA miurie ni gugucokeria ne kunie mundu ucio rutaga wira ate na thirikari under government license yo kurwe nayo ni gugukinya kungiaga uguo ndu kuri mundu toy guthoma na ni arehirwo etha mundu ukumenya guthoma mundu ucio ona okorwo tutihotaga kumahithinyia wega ri mundu urikaraga ati wathi Nairobi waingira wabici yo atari kwina andu maruta wira na to no nginya ringira wabici yo ndu ikare hau nginya riuka ndotiga kwa nata ina ihenya hau no eni ugukimuigura ya kwira na ndungirigwo ni mundu urakuhenia na mbeca tondu ikaga ikuraga nengera ici ukamura ndi akunengera niki wikite uria twarikanire tagikite na ngikorwo ni raigwa ti fair ri nengera kabuku gakwa tondu mamba kunyita kabuku tugeta kabuku passport mamba kunyita passport ati nigetha akunie legit kana ni arathi wathoma marwa wona matiroko uri ureciria kana uria uiri ndumuingire hau wathirũko katonya utanaruta mbeca icio nyingĩ ri ambe muragie ciuria ngathiri tondu finally makwiraga medical ngeni uruta visa ikarihe ticket indo icio ithatu cioka ciumanite thutha tene turathia na covid ukaruta visa wathi medical ikaruta visa ikaruta ticket igiuka irokanira covid kana certificate ya covid haha urathire covid rucio ni guthi urathi koguo no nginya ukorwo wi mitaratara yao na andu agukuhenia ni aingi no ungimenya mwene hasa no CEO wa hau CEO wa wabici yo director no tigana HR director we mwenyewe ni hinya muno kihiurio okay aya mwiroreri twitikirie tuhingire tabarire eno haha ya mundu gwitwo Mary Wanjiru kuria Gulf maramwita Mariam na thengio muno ni gutuhe testimony yaku gutuhe life experience yaku ya na ukiruta mawira naku na as a single mother na korwo gwi kindu ndaigwa Mary auga gya bata muno wathi kuruta wira gerio rio gucoka muci after some time ukabond na twana twaku mieri iganona ugaicoka ugagithi hau hangi ukaruta wira tondu mothe ri ni maku niwe nyina wa ciana ici ni iragubatara na ni urabatara kuruta wira nigetha ucihe githomo na irio na kiria giothe barabatara reke tuhingire hau miroreri no ni nguririkanagia kaingi na kaingi ungikorwo ri na experience ungenda gushare na ithuĩ namba ya metha ya Kagoni iri hau screen-ini yaku
twandikire WhatsApp message na WhatsApp message ni gwiraga kaingi tiga kunyandikira I have a story. Hiyo mimi sitajibu, lakini unginyandikira just a brief of your story ndathoma nigukuhurira na twarie makiria. Njitagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ metha ya Kagoni.